nitwaigua muno horo wa thayo na gutire mundu wi mutwe mwega angienda guthaka na thayo twambe twitikiranire uguo niguo. Is that true? No tukorwo tukienda ithero na thayo uguo. Thayo is a priority. Ona nie ndikuona ta kungiuka undu gukorwo gutari na thayo tondu gutire mundu ungitikira gucoka hau. Mwaka wa 2013 ni twari na ithurano. Kai mutarakiaria mutikireke ndimuigue. 2013 ni kwari na ithurano. Ni kwari thayo kana gutiari? Ndi gutiari na thayo. 2017 ni kwari thayo kana gutiari? Ni kwari thayo. Na nditiguo. Niki giki kingi gituma 2022 kwage thayo? Nie ndikuona. Tondu wa riri nie ri a Susan na senator wanyu wa county ni gukorwo ngirugama gite kia governor against Lee Kenyanjui niguo. Na ni right yakwa tondu ni katiba. Na ihinda riu ria kinyari ite ciothe ni empty. O mundu akurugama kiria gwika atia akwenda. No tugukirwa niki nawe aguthia iguithia andu ambe atuonie scorecard miaka iyo 5 we Lee Kenyanjui tondu toire governor kihingo mekiire atia. Na titiguo tume hau tuthie Njoro, tume hau tuthubukia, tume hau tuthie Kuresoi, tuthie Naivasha, tuthie kuria kungi. Haro eraumira ku? Gutire haro. Na mumenye atiriri, as Kenyans we must also understand politics is competition. Negoshidana tutige kuhenania. Kana atia? No kuga ni turashidana ti kuga kwina haro. Na ithue tuoka kumuhoya kura ri, tugoka kumuhoya kura na inyue tondu muri andu oge na muri oge muno kwanja ihinda riri ni mukuhota kujaji. Kana atia? Atitiguo. Na githe taru kathambi mutiigwa scorecard yake mabarabara maria mothe arehete guku na mashukuru to ni nyonaga hingo ciothe akihingura mashukuru. Na by the way baba witu ni akite cukuru area no ni muwi uguo? Ni muwi uguo? Kana mutioi? Uguo ningenaga ngiona mundu uratindikiriria uhoro wa mashukuru to no muhaka tuthomithie ciana nigetha ihote gucenjia maisha mao. Uguo gauga nie ndikuona tutige kwenderia andu guoya tondu kuri na andu guku mara specialize kwenderia andu guoya ta kumonia mungiaga guthura uyu mabara ni kuma werwo no gutire kindu ta kiu niguo. Andu a Njoro ni muranjigua? Ni muranjigua? Ndimwira gutire kindu ta kiu. Uri ugathurwo na andu metikire macindwo magetikira ni macindwo. Na titiguo tondu kuri maregaga gwitikira magatura mahurithagia andu. Washindwo uge ni washindwa. Uria washinda na kioe na mbere athie miaka 5 mumenye uria mugwika. No tutige kwenderia andu guoya na inyue mutige kugura guoya. Gutire haro igoka guku. Hapo ni sawa? Nitwaiguana? And I can guarantee you that. Joke njuge nie hari nindake mwira in 2022 ngaienda ndamuhoya na mahoya manyu na kura cianyu gitikia governor wa county wa Naikuru. Tondu Gathambi ni akawega ni amwira development record yake nie no ndimwirire as a senator tutikoragwo na any development vote. Ithwe tutiekaga development. Tondu uguthi kumwoka igua bara ya senator iko thibitari ya senator iko senator wira wake ukoragwo Nairobi kaige in the Senate making laws na gwethera county besha na cio besha cioka guku governor agacirutithia wira na senator agafuata nigetha akaika oversight akua besha icio ni ciarutire wira kwa wananchi wira uria ciagirirwo kuruta. Hapo ni sawa? Na ni hotete gutindikira ginya tweka one man one vote one shilling ni ndarugamire nayo ginya Naikuru irongererwo bilioni 2.5. Uguo wira wa gwetha besha ni ndindikite biu. Ngerekereria ni tuonete sheria irarehetwo kuria National Assembly wiki irahitukire riu ni iroka Senate wiki ino turathie. No ona ciahitukio o uria BBI yahitukirio na hinya no tukutindika muno nigetha igwe na tuhocoke tuho ciakinya kuria bagoti-ini ni ikaikio nja o ta uria BBI yaikirio nja. Na mutikana henio ni andu ati anga BBI ni yokaga gu solidify uhoro uyu agawa muongererwo constituencies ge sheria mwagereirwo kuongererwo constituencies every 8 to 12 years based on the population. Uguo tutige kuhenio na gukuo itheru. Niguo sawa sawa. Uguo neyo no tukurunda twahota ma tutindika uria maguraga andu ihituke no tuguthi goti-ini hatikiri uhoro. Ngikirikia njuge ni ndimwendete muno
Na thank you very much. Thegio ni mahoya manyu Kenyans in general tondu turi andu a thayo tuguthie na mbere gukorwa na thayo na ngirikia nie ndimuhoye tu mwetekire kwaga kwenderio guoya na ndirauga uguo ngimenyaga uria ndirauga na cia muico ngeikara thi ndina ngeithi cia mundu witagwo Deputy President William Ruto ni mwaciamukira njuge ni mwaciamukira nake ndimwire na hasa turi huiri baro-ino ithuĩ no tutionaga makiheana macungwa tutithiaga tukiheanaga huiri baro tondu mendaga kuigua ati turahe andu huiri baro ani ndionete kundu kurario macungwa kana maburi. It's just a symbol. Ngai amurathime na mwike wega ni ndiuka kwaria na inyue one on one nigetha ndimwire ngimuhoya gite kiu ndiramuhoya kura cianyu ndinyihitie muno ndiramuhoya tucenjie niki nigetha ndimwikire atia. Ngai amurathime na amwike wega. Njogu na family, may God bless you, may God be with you na muhe hinya mam ihinda riri rito na arugame na inyue ihinda riri. No, I am sure the Lord God tukoragwo tukihoya na tuwe matuini ni akumunyitirira ta family. Thank you very much. Itana ikarathe nekere ujete gavana wa Naikuru mheshimiwa Lee Kinyanjui, karibu. Mimi sitasema mengi, no nyende kumwira maundu mothe tutingigiuka kuhoya kura haha tondu ni kwaga gitio, no ni tuwe ati andu matigikaraga uguo ni mendaga kumenya kuria kurathio rucio kana tiguo. Ni mukuririkana mwaka muthiru munene wa burire augire tuthondeke maundu mangi kwanjirie gutuika ati ararehe BBI niguo agaikara ndarenda kuritaya. Ni aturite ni araritaya kana ndaugite uguo ndarathii. Riu ngwenda kumuria atiriri akinya matuku make thiiri uguo ni kuga twagea na thina gutiri mundu tungihurira obici iyo. Wakeri ni ndaigua mukiro ha muingire cia maingi citari na maguru guku ndenda kumuria u mutiri na munene mutiri handu mungihura thimu mutiri kiama-ini kianyu kungithuka ri ni kumugetana mugetana ku ndenda kumwira u guthekio ni turerwo horo wa thayu ni makwina thayu na ni tukwenda thayu no na thayu giukaga ri tukorwo turi andu mevangite na ikuru tuturatwiragwo horo wa thayu tugacagurana twarikia gucagurana magathi makeana ite na ku ite iria ciothe cianitwo guku guothe Bomet, Kericho, Nakuru uko kwingine na ikuru tutie twagia na minister ithuĩ tuoka guku mutwiraga thayu turenda ki thayu na ikuru no twarikia gwitikira thayu mugatwara indo kwanyu turagithania. Koguo mwaka uyu ciama icio ciroka na guku tutoe kuria ciumite ndenda kumwira ona aria maraingira ku hindi gakinya na mugekirwo indo cianyu tumunyore cikio nja. Hindi iyo niguo mukamenya siasa uri hana. Hindi iyo niguo mukamenya siasa uri hana. Guka haha ati mugoka mukerwo maundu kundu andu othe ni kwivanga mevangaga. Inyuĩ ni murona na kiamba guku murona turathire turacagurwo mwana kiono tangihota kwaria na ni mwibunge guthiaga gucirwo riu mucagurirwo tugege guku guothe kuria kungi o mukiragwo ni hurubaro ni tukue kuria nakuo guciragirwo horo indo citu no kurora no kurangira indo citu no guturangira ithui hau ni twaraga iyo tumekataa. Nataraigwithania juzi tulikuwa katika bunge. Hii bunge tulikuwa tunajaribu kupitisha masheria ili kama chama imesikizana na hii ingine hiyo mkataba inaekwa katika sheria. Kama kutakuwa na kukiuka hiyo tunaweza enda kotini ama twende mahali ingine. Mzee wetu anaitwa baba amekubali hiyo maneno. Hao wengine wote wamekubali. Wanasema oko ndio hiki tuthi mbere ya muvea tiguo kuri andu maratwira ati twaiguithania ri tukaiguithania ni undu wa kwendana. Wendo nduturaga wendo ndwikaga atia wendo nduturaga na ithuĩ ni tuyona muiritu kume munyinyi ahoyaga akahika mbere ya kanitha. Gutiri mundu hoyaga akahika hiki waki koguo matho mau no muhaka mahituke. Turaiguithania tutiguikara hana kwirwo ni twendetwo tuguikara na watho witu
niguo mangikararia tugathie bunge yo tuge nayo budget ino ndikuhituka na mumenye u those coalition agreements ciahitukio mundu angivunja ni kuga ati thirikari yo nayo ni yagoa. Ni murarikana na 202 ona ithuĩ twanahenania ũngĩhaka wanahenania ona no mũhaka ũgetigira rimwe ni ũgeka atia tiguo wanahenania tigirite kuhenio muno rĩu kwoguo ri ithuĩ na ithuĩ tũtirenda gũkana korwo twĩ handũ tureka atia turahenio kwoguo ona guthio igoti-inĩ kana guthio kuria kũngĩ tutikwenda ũhiki wa mathĩthĩ tukwenda ũhiki wa mũthea. Aya, wa muthia njuge maundu maitu ma ciama tutithondekete no turathondeka. Me among other leaders from our region, I have formed my own party. It's called Ubuntu People's Forum, UPF. Najua wengine wanasema ni chama cha ukabila ama ni chama haiko national, lakini hata hizo international iko Johannesburg na Cairo, haiwezi kaongea mambo ya Nakuru. And for the last 10 years, they have not helped us. So we do not want people who disrespect us, who think we are nothing, and they only come to promise us here peace. Even when your stomach is full, even when you have peace, you still need something to eat. And that is what the people of Nakuru are saying. To revive our pyrethrum, to revive our avocado, kuleta hizo barabara tumesikia. Na pia wale viongozi ambao for the last 5 years from our region, kazi yao imekuwa ni kutukana rais. Sasa tumeona wakiwa na heshima sana. Majete kugia naki? Gitio kinene muno no tutiriganirwo aria matumirirwo na maratumirwo to break us tutigwitikira horo ucio na tumenye na kirikaniro kiugaga atiriri wende andu angi uria wikite atia kwoguo na kirikaniro nikiramenya wagirwo ukorwo wambite gwika atia kwoguo riu na ithuĩ tukwenda kuga atiri ithuĩ tutirumaga atongoria angi no na witu ni aheo gitio ririe hau tondu muguka mwirwo uyu wanyu ni muru uyu wanyu hano uyu ekaga u riria mugakorwo mwina thina ri no wanyu kamwaririria imutianinire itongoria cianyu ciothe na mugiteithio mucagure tugege guthi kuria mbere koguo aria mareciria tutire andu ogiri mecirie ria keri wa muthia maundu ma BBI gwiciria ni mwagithomithio ha githomo kiega muno no ithuĩ tugaga we have gone on half term. Ono rio goka no muhaka tuteithie kuingĩria ndeto ĩyo. Njoro gũkũ twina 110,000 voters. Kuria Naikuru pande ya Naivasha tuko na 150,000 registered voters. Nijue murero ha nĩ kaũndũ kanyinyi muno kuhitukia kuu kagĩrĩrwo kurehwo bunge kiurie gakwa nĩ gĩki muregete kurehe niki. Mutiego nĩ raithi muno mutikirehe rũciũ na mutuhe constituencies icio. Bisho turenda kuongerera andu aitu ri mutiego ni raithi muno mutigicirehe rucio tiguo kwogo tukiuge atiriri ona tukiendaga kura ri ni twarie ma na tumenye andu aitu guku nikuo turi na tuikaraga na wendo na kuivanga wa muthia Njogu. I want to say that President Uhuru Kenyatta ni rafiki yako na pia ni rafiki wa familia hii ya mzee Njoroge, na aliposikia kwamba ameaga dunia aliweza kupatwa na huzuni, na hivyo basi akanipigia na kunipatia ujumbe ya kuweza kuleta kwenyu, na pia kwa niaba yake nitaomba kuisoma, lakini pia niseme alinipatia mchango wa kusaidia kwa sababu anajua mushido wagaga mahoro marenda kuhubirwo kana tiguo na negera 1 million I bring to the family. And his brother has also sent me with 250. So I have 1.25 million shillings. Nodo okay, she the kwa nyina wa Njoroge. She or she, and they will come and collect it tomorrow.